Ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ, Minista wa ũrĩmi Peter Munya nĩanĩrĩire bodi njerũ ya arĩmi a kahũa KPCU ona thengia wa thirikari kwĩranĩra ciringi birioni 3 iria igũkorwo ikĩhũra ũrĩmi wa kahũa njeki. Mbeca ici itigũkinyĩra mũrĩmi ta ũrĩa kũratanyĩtwo gũgĩkinyĩria mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ. The CHERU advance is guided by the regulation, that is the Financial Management FPFM Act 20, that was gazetted late last year, and it was subjected to public participation that happened in January. It completed on 29th of January, and currently the views, the committee or the team that was leading that, which is a team comprised, the team will comprise staff from State Department of Treasury who are leading, because it's a PFM Act, so that is actually being led by Treasury, and also staff from the State Department of Cooperatives went out there, farmers gave the, so currently they are collecting those views. Kũringana na bodi ya New KPCU, ũndũ wa mbere nĩ wĩyandĩkithia wa arĩmi ũrĩa KPCU ĩtanyĩte kwandĩkithia arĩmi 700,000, no kwa ihinda rĩrĩ mandĩkithĩtie arĩmi thĩ wa 100,000. Oho kũrĩ na mawatho marabatara gũkorwo mahĩtũkĩtie nĩguo mbeca ici irekererio marĩa matarĩ marakinyanĩrio nginyagia rĩu. The first thing to do about our financial system is to ensure that the registration of the people who are going to benefit from it is thorough, to remove the risks of wrong payments, and to ensure, especially for the Coffee Cherry Advance Fund, that it is finally recovered, because it's a revolving fund, and it is a working capital enabling fund. Therefore, it has to come back in order to be given to other people. So the work which has been going on, number one, is to visit our clients who are mainly cooperative societies and meeting with the estates, so that we can obtain data which is valid for now to come to be ready for actual disbursement of cash. Na nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ nĩ wakinyanĩra, mekurutithania wĩra na anyiti itemi othe nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi anini a kahũa nĩ magunĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Nduta, wanyu the.